Tuko hewani Njoroge, good morning. Good morning Kamau. Nekwega muno rucine. Yes, konandi nakauru hanatia we. Ne mukwega muno ndire na uru. Mucie ne kwega itura niriega. No bururi urathingitha hanini na nitugukimera maundu macio. Rucine rwega rwa muthenya uyu wa gatatu mweri 18. We Njoroge wa githinju hana atia? Niyo nanie no kwira ndirero rero ria bururi uhana. Na bururi ukimenya no witu ithuothe. Tiwega kuga ni kwega hindi ya gutari kwega. Ti kwega. Ti kwega. Uno ngithikiriria miario ria Kenya mararia. No ria marona bururi wao githi na mbere. Itondo bururi no wao. Ona no witu na no waku na no mundu ucio ngi wothe muriga umenye mundu wothe muriganitie bururi ni wao ti waku we wika. Acha. He handu harabatara he maundu turabatara gucoka baranginyo. Reke twambe the kiugo kio muthe kia rucine tondu nie njugaga Ngai akoragwo mwega hindi ciothe. Niguo. Twethere kiugo kia rucine hau Android-ini. Guthomo ya mundu turathomete ica ikuhi. Hatire na thina kiugo tigia kia ni kia Ngai. Rurimi ruri na hinya wa gwathirira maundu mundu muoyo kana gikuo. Rurimi ruri na hinya wa gwathirira mundu muoyo kana gikuo. No aria marwendete no mariage maciaro maruo. No aria marwendete rurimi riu no mariage maciaro maruo. Koguo rurimi ruri maciaro mega na ruri maciaro moru. Na rurimi ruri na hinya wa gwathirira mundu muoyo kana gikuo. Rurimi rwaku mwiroreri. Twatumirwo no ni mwarimu Eston ekore kwa mboga thimo 18 kamahari ka 21. Mankush akeina akiuga rurimi ni kiga kinini muno no rurimi no rucine. Rurimi na ruo rucinaga no rucina mwiri mugima naguo rero nini. Eke tuge mwathani arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa riake ria muri ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Oria gutarie oria kuhana Ngai ni mwega hindi ciothe Kamau. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time. And all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Good morning mwiroreri, karibu sana nitwambiriria inoro rucine. Tafara inoro rucine gukagira muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa gatano. Thaa ici thinacara nginyagia thaa 3 na tukoragwo turieri ni Njoroge wa Githinji na my colleague here Kamau Kangethe. Kwa ihinda ria miaka 9 na mieri 6 tukoretwo twikurehera tafarira ino ya inoro rucine amu ikanina miaka 10 mweri wa 10 mwaka wa 2025 tukiambiriria ndari na nyama njigo nejitekire. Rigo na mundu ni araremwo ni uraigua watengeraga round 10 kiharo urekora urakinya gatano kaigua aca ukaigareke jikare thiha. No tukirio ku wa Githinji na Ngai ni agutuhenie tani ndirona kihe miaka ingi 60 ige koronga thie ta cucu witu ndamwendete muno riria ni wairimu wa Kamau gikonga thita miaka yake eri ni nguikaranga bururi uyu riu ri hatire ndogo ndio wanyita karamu ri ndero tambe tuone kiria ki gatheti-ini karamu ka goro thaa ya goro na thimu ya goro ri wacoka gatheti wacigirira metha-ini ri urenda twire mwiroreri uria gatheti ciroiga kana urenda kuthoma mohoro turimwira thutha-ini. No tuge no igutiro tsangiambiriria ngiacoke kumenya no ruteke tuthi na mutaratara ni ndu wa ringi mundu uria uthikagiriria headlines akamba guthie ningi undu utari mutaratara ucio ti undu ni mutaratara na gutiro ndu wikagwo thina utakoragwo imubange. Gatheti ya Daily Nation wa Githinji koiga atiriri twatuikai bururi wa ngahiha bururi utari watho anake ni kindu gukundu utari ni ta jango ni kundu utari watho gutire watho gutire utongoria gutire ungiguo ri ungi gutire ungira ri ungi ira niguo Nairobi kurahana. Tari turerwa atiriri muthenya wa ira kurambire kuragia ngengi irari na matharaita irajirie kuhura andu marendete mararurunganaga na kuratika andu ni maratunyirwo mbeca na andu maratakwo na borithi no kwirorera mareroreire. Andu acio ona ni gatheti ya Daily Nation yekira karatathi ka mbere makuite miuthi aria gatheti iroiga ni pro government goons mara support thirikari. Thirikari irari na andu maramenyita baru marari na miuthi marokete kuhura andu marekaga maandamano ma thayu andu marari na thayu muingi muno mageka maandamano mara
nä kå hithå marahithå nä aya na kå ratuä ka nyanake ici irokire na nduthi na matä kwa matä na he handå maranyuire maguta nä ngå kwä ra nä ha no må ndå akanengerwo ciringi ciake 2,000. Haya, ruko kuracoka he mundu ngimurendagia mask nona hindi no kwena tear gas biashara ya mask ni koragwo njega muno na ni iriaga tondu no menya andu ni getha mundu egitire maniururi koguo ungedia mask ni ukuona mbia riu he jabani ni rokite ndikani ni ndiramenya miaka yayo areto Boniface Kariuki areto Boniface Kariuki ritwa riake ni igwete Boniface Kariuki. Haya, riu mwana kä ucio ri arokite kwendia mask ni ararathirwo at close range kama unita turiganitie no rugo twina haha ituri ro kwetire kwa ndamano randamana twi haha uruta funduki ndionire andu makiuga atiriri kuria social media muthigari uyu wa ratha tondu marangire nginya marathire maramu identify ri ndi kuria ndungota kwihitha kira kindu gutie ndungota kwihitha ni menda kwaria nake kidogo ndi kuri kwaria kohana ate no maraiga gatiriri borithi andu akunyita muborithi ucio mwenzenu ri ni oke twarie nake ni tukwarie nake ha kidogo twaranirie tondu ni uria andu marakarite undu ucio ngi biashara itinaruta wira kuratindire gwikuhinge andu ingi mararokete kwendia kana kuhingura biashara ciao itinahingo na niki kiraandamanagirwo ni giku kia mundu uria witagwo Ojwang uria worageirwo guku session-ini ya borithi ya Central maguo kuragituika na riu marenda atiriri Akenya marenda Lang'at atige kweyeheria wira atige wira ariguo na maandamano macio ni marari Kilifi, Kisumu na Mombasa maya ma Nairobi Njoroge ri kurari na maandamano ikundi ithatu he gikundi kiratetagira kihoto kia Ojwang uyu woragirwo marenda justice for Ojwang he gikundi kirekaga maandamano makienda Lang'at atige wira athie muno na he gikundi kiratetaga ni undu wa thirikari ya President William Ruto na ndaigua he kige kirokite kugiririria andu matikahinge biashara to protect biashara gike kirari na miuthi na kirathiaga haha kwa haha ikinya gwa ikinya na borithi acio marokite kuga ati biashara itikuhingwo na aria matigweka maandamano. Haya, ungithie gatheti ya The Standard yatwikirira bica riu kila police afitha wa borithi murikitwo haha ri niwe tondu without provocation afitha wena ngufia uti mundu ramuritie kindu kama ndwe ona no gitwo ni mundu ndanerwo kuratha kuguru kana ona tikuratha ona wagirie kumunyita tondu mundu ndakire hati ona hatire na andu haha iyo kiga ati ni megikundi ati ni gwati mumo gwatini riu aramurathire riu kiuria kiria kirori haha ni riri andu aria mareyonere tondu andu maronire na maroya video ya mundu andu moyaga video ni njega muno video de manipulateagwo video ni kindu kiega muno ni evidence jiganu. What will his mother mamu wa Kariuki ri wife mutumia wa Kariuki and children be told mekwirwa atia fafanyo rathite kwendia mask ararathirwo Nairobi Njoroge muthe tikuratho ati ni undu wa ngahiha na tikuratho ati ni undu wa maandamano u ni mundu uragukorire arakuratha umuthe muna Njoroge umuthe tugukorwo na wakiri John Kagucia ni mubunge wa kuria kundu gitagwo Mukurwa-ini ukiaria maundu megie uhoro wa uteti na utongoria wa guku bururi-ini thutha ucio ri tukirekia tabarira inoro rucini tugukorwo na Farmhold Ventures Limited aya ni endia a migunda Kamau tuthomera mohoro. What will his mother, wife and children be told? Area video nona ujire atiriri nona haria mari ndamionia ndiraina ina muno ndira kumiona ringi tuthomera mohoro oi ngai. Haya, tugucokerera mohoro. Mwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na thomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri iria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji o ringi maabitha borithi ni marurumurite marakara kuri a Kenya na thutha wa abitha wa borithi kuoyona kamera akiratha mundu rerikana arendagia turembeko twa maniuru mururangano-ini uria a Kenya moritie kihoto kia Albert Ojwang githie na mbere uria onake urakwirire na njira ya magigi ari moko-ini ma maabitha a borithi. Inoro TV ni hotete kuhithukia kiria kihanikite kana kirahanikite ndagika nini tu mbere ya oragitwo na mararutaga wira nake aria mararuta wira nake makiuga ati maramui ta Ali Njenga Wambui ni mwarikiti wa mohoro na ino horo cio makiria.
Mwaka-inĩ wa barabara ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue, borithi ũyũ ũrĩa wĩhumbĩkĩte ũthiũ aronekana agĩcuthia rũthingo-inĩ na akona mũndũ wĩkĩrĩte igoti rĩa rangi wa blue na gũcokoroka toĩ ũrenda kũratha mũndũ, no agĩthiĩ kũratha ageciria kerĩ na gũtiga, no thutha wa gwĩcũrania makoneka magĩkinyĩra mwanake ũcio ũrĩa ũroneka anyitĩte tũrembeko twa maniũrũ na thutha wa kũhũrwo ikobi agĩciria nĩ kũrekererio. Mũribũko wa mũcinga ũkaiguĩka kuma kũrĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũroneka erekeirie mũcinga kũrĩ we, na hau akagwa. Ndagĩka nini thutha ũcio tũkĩenda kwenjera kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, tũracemania na mũtumia ũyũ aihũirwo nĩ ruo na maithori. Amu mũthenya ũyũ matindĩte hamwe na mũndũ ũcio, akiuga arathwo akĩonaga na maitho make merĩ. Alikuwa nani mtu wa mask anaitali anamjia kama hakuna amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa sasa anakuwa anauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa, sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Nini hasa imefanyika, tueleze? Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. One of askari akamanya chua na akahepa. Arauga honokete nĩ gũkorwo ekũgĩrĩte mbeca cia gũcokia ita change, rũgano rũrĩa araheana na moritũ thutha wa maabithaa o acio a borithi gũtũikĩria ndogo ya gũita maithori. Tumebaki mimi nikapenda pale hivyo. Leta hiyo ndio hiyo. Ndio hii. Wamemwenda na wakaenda na yeye, sawa. Sasa ndio hii. Yeye imepiga huyo jamaa. Jamaa anauza mask. Anauza mask kama mimi. Kijana alikuwa anaitwa nani? Anafanya kazi gani? Alafu alikuwa wapi wakati alikuwa Ndio. Mask alikuwa anauza mask tukiwa na yeye kama hivi nauza mask. Sasa hivi anauza mask akimsindi pale. Hivyo tunauza mask. Sasa hivyo unaona sasa hivyo kuko akabaki hapa peke yake na mimi nikabaki huko. Nikahepea huko. Sasa ndio nimeona one of askari akakuja. Akamdush. Kampiga risasi. Mimi nikaona tu mtu ameanguka chini. Nikiwa ameanguka wameenda na yeye, wamechukua wameenda na yeye. Tukiuma mwena ũcio thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho, arũrũngania aya mena ciũria kĩondorita cia kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria abithaa wa borithi kũratha ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra. Ũndũ wa kĩeha maya mahanĩkĩte, arũrũngani makĩenda kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabithaa wa borithi. Mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie hathara ya makiri ma mbeca. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩ aya megũkĩte hamwe na njũgũma na nduthi na rĩtwa rĩa atĩ mekũgeragia kũrũgamia arĩa mararũrũngana na nũ kũmatũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Wega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo kũrarĩ na uhahami wa maabithaa a borithi, uregenyũku, mitugo na ikundi cia ekinaĩ na itoi iria irarũgamĩtie kana iria irarũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Nairobi. Ekinaĩ makĩrũrũngana na mĩũthĩ, nyahunyo na oho gũtungata kũnyuguta mahiga gũkũ makiuga atĩ gũtirĩ ũgitĩri maragacĩrithia, na kwa kũmakania nĩ atĩ magĩka maya mothe mararĩ ikinya gwa ikinya na maabithaa a borithi ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. Mirurungano irarĩ korwo ya thayũ, muoroto mũnene arĩ gwĩtia kĩhoto kĩa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang icenjirie na gũtuĩka ya ekinaĩ, imaramari oro hamwe na maabithaa a borithi aregenyũku mĩtugo, macũngĩrĩrio mohoro arĩ ikuũ, nguraro na hathara ya indo. Anake ici na iria igũthiũrũrũkaga na mĩũthĩ
ironeka ta ciuma na irathimo cia maabitha a borithi kuona iguthianagia na maabitha a borithi ikinya gwa ikinya na oho kumateithia kung'ethanira na gikundi kingi kia rurungani. Mbica ici na iria tuete na njira ya thimu ironania gikundi giki gigitharikira andu, kumahura na oho kumabora, rimwe maya mothe makihanika o maitho-ini ma borithi matari na kiurio giothe. Aria twaranirie nao a mwahuyu wa rurungani marauga mokite kuigithia thayo na kugitira biashara cia a Kenya. Hii street ni yetu na cheki, hatutaki watu wanaharibu street, sawa? Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda, unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze, tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. Hakuna haja kuharibu tao. Watu wanang'ang'ana kupiga bizi. Watu wanang'ang'ana kupiga biashara. Hakuna haja ati mtu anapiga bizi yake, mtu amepiga bizi yake ati watu wanakuja wanaharibu. Hiyo hakuna. Na gutwika matigana kumukania no matumite kuruta wira uyu. Maraiguika makihurira ndebe wathani wa matina meri wa President William Ruto. Oro hamwe na wa governor wa Nairobi Johnson Sakaja. Yeye anajulikana hadi Sakajare alikata. Ndio maneno Sakaja akasema. Kasi sima vijana, tungililia hapa katikati, tufukuze hao waizi watoke hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba. Mimi ni vita iishe. Sakaja! Tumelinda jiji. Na kuona mutino ndũĩ njamba kũrĩ ekinaĩ mekorire moko-inĩ ma mũingĩ matarĩ na haru nao, na haha mekũhũragwo ya gĩthigithanio, na arĩa mahonokire ciarera megũtũũra magwatanagia ndaĩ na kwaria ici na mĩhehu. Aigi aya a thayũ maronekana mĩtĩ ya macembe na nyahunyu, na oho mbica-inĩ imwe makoneka magĩikia mahiga huku making'ethanĩra na arũrũngani angĩ, kũrĩ o kiugo thayũ gĩkĩoneka kĩrĩ ngũrani na ũrĩa aingĩ mataũkĩtwo. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũtũmĩte nyanake ici ikũgitagĩrwo nĩkĩ nĩ maabitha a borithi, gwakinyire ha mũingĩ ũkĩanjia kwĩyoera watho moko-inĩ maitho-inĩ ma borithi, na nĩ nginyagia rĩ a Kenya makũnyamario nĩ itoi na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambatĩkirie ro hanini tũgĩcokereria no kũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ya biacara kana mĩhang'o ya mũciĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ira ĩratindire thararĩte kumana na nditimũrano iria iracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano kana mũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũndũ wĩrĩga kũragwo ũgwĩtwo Albert Ojwang moko-inĩ ma maabitha a borithi. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa Jumanne ĩratindire thararĩte kumana na nditimũrano iria iracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano kana nĩ mũrũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto kĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. Onjoria athii gatagatĩ ka andũ angĩ marekorire marĩ mĩhang'o-inĩ yao marekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ macũngĩrĩirwo arĩ makaya ma hathara ya kũhinyĩrĩrio kũhinga biacara ciao. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gũgĩkĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, andũ marokete mĩhang'o-inĩ yao itiganĩte. No thayũ ũyũ ũrokete ndũnoya mathaa maingĩ, amu gũgĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ arũrũngani nĩ mekumĩrĩte barabara-inĩ gũtwarithia muoroto wao wa gwetha kĩhoto igũrũ rĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. O ũrĩa gũkĩte noguo nditimũrano barabara-inĩ ciĩhĩrĩirie rĩgĩtuĩka ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩ athii a magũrũ ona kana ene ngari arĩa mekorete gatagatĩ ka nditimũrano ici. Kulikuwa in the morning kulikuwa vizuri, kulikuwa sawa, but sasa goons wametoka sijui wapi, wako na marungu na kuambia wamekuja wakiwa wamejihami. I'm telling you, it is so disruptive. Nyũmba cia biacara itirĩtio mĩrango arĩa marĩ thĩinĩ makĩhingĩrĩrio, angĩ nginya mathaa ma mĩaraho, mateta arĩ hathara ya mũthenya kũrĩra thĩ na amwe kũinũka matarĩ mĩcara. Kwanza ithuĩ Gen Z ni tunaumia sana kwa sababu tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. The building is under lockdown na hakuna vile biashara inaendelea. And for me, I feel like the maandamano ime affect many business in Nairobi. Nakuja kutafuta unga, sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo imeenda hivyo. Tafadhali serikali angalieni hali ya Nairobi
juu biashara imesimama. Saa hii wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara juu tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara. We are trying to find a way of getting home, but sasa as you can see hakuna magari, watu wa bike pia wameskata. Maundu monekete kuhorera thutha wa mathaa ma miaraho na ona aria matigarite taoni mahigireirio makiuma o mundu onekete agetha uria angiona njira ya kwerekera na kwao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega muno Wangui wa Mwangi nĩ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Angĩkorwo nĩ kwenda kũiganania thaa yaku nĩ thinacara ndagĩka 25 cia rũcinĩ mathaa ma Afrika ma gũkũ bũrũri na Afrika ya irathĩro. Arĩa menja wa bũrũri no manjĩrire kwao nĩ thaa cigana, tondũ wahota gwĩciria kwanyu nĩ thaa 1 kumbe gwĩ kũndũ kũngĩ nĩ thaa 10. Haya, mundu gwitwo Jim Gati mugeithika muno, mundu gwitwo Reverend Njoroge wa Gwenda rugeithika muno. He mundu witagwo Muhia Stress Free wa Gas Mutonyora na Wacira wa The Workshop haria Katani Road. Uyu ni Adimiro King'ori wa Magumu. Geithika muno Adimiro King'ori wa Magumu. Haya, mwalimu Shege wikuria Kipage Secondary School, good morning. Mundu ugwitwo Jeanette Gatahi geithika muno, ni ndakuona uria urauga. Mundu rajira etagwo mwalimu Eston John Kepo na geithika muno. Mundu gwitwo Kimondo kia Miri wikuria Kilifi geithika ikegocio wa Miriona geithika muno muno na mundu gwitwo Mugo wa Biden wikuria Gacarage ona geithika joka githugu Diris geithiria mundu gwitwo Bena wa Sidian na ugeithirie andu akuria Lax Nas Elite Babas haria Kiambu town. Ndenda guthie haria YouTube channel itu ya Inooro TV tondu hau twi ho live nigetha ngiarahure andu maigana ona nigetha ona makiigwe matamburi to ndani wa andu geithika muno Recho Wanjiko geithika mundu gwitwo Murise Iraki geithika muno mundu gwitwo Nixon Bro Adugire Douglas Bogu araiga tikwega Liz Sam geithika Koge wa Nyakahura geithika muno na Nyakahura ni menyane kundu kuretagwo Yego geithika ya ndo Nyakahura Yego and George geithika muno uraiga geithirio mamu wanyu ni Gitau na mama Kirago marikuria Kikuyu Ngure wa Mugo mundu gwitwo Munyiri wa Waya John Saningo mundu gwitwo Admiro nigo kuhutitie muno uri onge mundu gwitwo Javia Chicha geithika muno ikure Kenyatta Market Stall 302 uraiga twi hamwe muno mundu gwitwo Kahuha wa Njoki na Dickson Gathogo geithika inyuothe murandika haria mundu rajira eta America rithi Ciaro kuri America ni thaa 2 na ndagika 25 koguo twi notiganu wa mathaa hakuhe manana iko kuni thaa 2 cia utuku ni hindi yo mararia sapa thaa ndora mundu to karithi na rĩothe mekure mwena kana America rithi na rĩothe mekure mwena wa Ciaro geithika muno arĩa meruraya wa Ng'ondu na mundu gwitwo omunyuothe itegucagũrwo nau nigetha negere Kamau ndaika ciake ahutie tukathi ngathĩti-inĩ. Good morning Kamau. Yes, good morning. Kienyo kia Ngai kĩrĩo haha gĩgĩciria ũhoro wa bũrũri tondũ bũrũri ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa mũno. He mundu rakwirorera akirorera Citizen Digital App etagwo Dr. Gesho nukumwona Gesho wa Wambui ni ndamwona. He's on his way from Wanjohi to Thika kule kwa Wanjohi Kipipiri niko gukokite akiroragĩra Citizen Digital App akirora Inooro Rucinĩ. Niguo na ngũciria Gesho wa Wambui no marathi na mbere na mibango ya mathiko ma muthenya wa Saturday ma maitũ wa mũrĩithi wa Gĩkonyo nĩ neighbor yake kũrĩa Wanjohi kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua maitũ gwĩtwo Eunice Wanjiko wa Gĩkonyo kana nyina wa Kĩmondo maitũ wa mũrĩithi wa Gĩkonyo mibango ya mathiko no irathi na mbere akahurũkio muthenya wa Jumamothi ndeciria Gesho wa Wambui aumĩte mĩhang'o-inĩ oro ĩyo na tondũ ndirenda kũhutia ndagĩka ciaku ithatũ ciothe ndenda kũhũthĩra sekendi 10 Morning Njoroge nguhopu na show njega njĩtagwo Maureen niĩ mami witũ nĩ mwarimũ kũrĩa Gatamayo High School etagwo Joyce nĩguo mutikimũnjethithĩrie birthday njega happy birthday mwarimũ Joyce wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatamayo Joyce Gatamayo ithiro Gatamayo harĩa rĩ Gatamayo nĩ ndĩkũ your daughter witagwo Maureen akwira ugie na happy birthday rĩu ndagĩka ciaku nginya rĩo rĩrĩkia ndigũkũingĩrĩra korwo ndĩ mũndũ wa kũrakara rĩ ingĩrakarĩte tene tondũ njĩraga oya gacoka gagũtunya coka ũkandunya ũrĩ ndanjia ningĩ ũkaingĩrĩra korwo ndĩ mũrakari nja tiga nĩ ngoro njega hetwo nĩ Ngai ya gũkirĩrĩria na ũkorwo ndĩ na thayũ mũingĩ korwo ndĩ mũgaru woguo ingĩre kũrakara no Ngai nĩ ahete ngoro nene na njega. Asante sana my brother. Nĩngĩenda ũngaire ngoro yako kanini tu ona niĩ ngĩe na njega. Mr. Jagon eno ndũ aroiga Mwarimũ Jagon arauga video ĩno ya mũthigari akĩrathana nĩ ĩramũmakia mbica ĩyo nĩ ĩramũhahũra
gatukinye hau ona hege ndatumirwo no rikana mheshimiwa Wangui wa Ngirici ndamona wa kuria Kirinyaga ngeithika muno mheshimiwa nawe na nake na birthday yake. By the way, happy belated birthday mheshimiwa. Ajira atiriri reke gonie twi ofe etiguo aya ake tucokererie na ngatheti. Bururi ni urabatara mahoya, bururi ni urenda thayu, bururi ni urenda urumwe, bururi ni urenda wendani wa andu othe. Hatiri roge kama ude tuigire ngatheti ine niguo njoroge hatiri undu ngiru reka tuciarie tondu ni nyandike ni magatheti na nguona ari wega twajie na ngatheti ya Daily Nation. Mwiroreri umuthi ni 3 mweri 18 mweri wa 6. Ngatheti ya Daily Nation erauga bururi utari watho, bururi wagite utongoria, bururi wi ngahiha. Na kuga anake ni kuga ati bururi tareke kwa jandore meaning yake ko anake nigetha riri kama u ni giteteithagia ko gugu ni gugutuma tumenye ati riri what do we mean hede atwera the kwena anake meaning ni kuga ati riri a state of disorder due to absence or non-recognition of authority. Watikati ona mufitha wa borithi agikwira undu ndungigua or other controlling systems. No bururi utari no utongoria, bururi wa gutia watho ngahiha, utaratia watho, bururi wa gutire ungira uri ungi aikue. Uguo niguo Nairobi kuratindire muthenya wa ira. Mikora irari na matharaita, crude weapons, meuthi, nyahunyo, mahiga maratharikira andu marekaga maandamano mao na thayu. Maratunya andu indo ciao, marabura matuka he muthuri ndona urarundirwo. Nikoga video kau ndona ndatumirwo nidirete maundu ma violence na mageka maundu macio mothe borithi cirari nao ikinyagwo ikinya. Muthuri ucio arathiaga wira for example etiguo tuge arathiaga wira araumaga wira arari mihango-ini yake yes aratharikirwo. Haya riu ri kuratuika atiri maundu mana nimo ngathiti ino itaririe marekekire ira. Kurari na anake kana nyanake cirari na miuthi kana irari na matharaita cirahuraga andu aria megukite kururungana mena thayu igitunyaga andu indo na na borithi meroreire. Gacagaca-ini o mundu umwe urendagia mask ni ararathirwo mutwe kwa hakuhe muno ni muthigari urari na uniform. Ucio ni undu ungiuronania uria borithi ona matatite watho. Takitabe tutige kuwa mundu ucio ararathirwo ni undu wa maandamano to ni ndarwa mwana muthigari ucio haria arakoria mundu ucio na harari handu hatari kwina maandamano na gukunja no mundu ucio ararugamite handu eika etiguo aroririo ki yes ni tutige kuingirira ati ni maandamano matu marathwo mundu ucio arari haria ndona kama ungikoro kwina maandamano ri ko ndirari gikundi-ini kia andu no uge ni maandamano-ini no uyu arari maandamano-ini arari eika arendagia mask ciake yes muthuri ucio Mukenya ucio aroririo ki ni muthigari ucio na ni no nyende muthigari ucio uroragire mundu ucio ndarani gutinda ati akirwa ngatianga uchunguzi wiko hau ni ndirona okay ni jo ni mutaratara wa kiwatho no ni ndirona bata wa uchunguzi mundu ucio ni athia twaritwo mberethi no gucia ni aranyitirwo o hwae ni ndonire ndumiriri kuma kuri Douglas Kanja munene wa thigari. Biacara ni cia hingo Njoroge muthenya wa ira andu magitigira kuiywo na no kuri cirakirwo kwi biacara ndona ndatumirwo video ni mundu biacara irendagia laptop kana thimu kuraingirirwo ni nyanake na maraiya indo icio. Wenda rigo Nairobi mundu arigaga biacara yake ati tondu riri angikoni ta thimu no nginya oikire gicicio nigetha andu makione maingire kugura tondu maguraga makiona thogora ni ritho. Maandamano marari kuo Kilifi, Githumo na Mombasa andu makienda mundu ugwitwo Lagat uyu munini wa munene wa borithi atige wira tiehere wira-ini autige resign muthuri winuke na ucoke tuone okero ikinya ria kiwatho tondu kuratika ni urakuruhanio na ki na korwo ndirahitia ihinda ni kinyuraga ati uinuke tiga kwehera tigana na wira riu tucoke riri tucoke haria kwa uthuthuria tuona wena cira wa gucokia tukuone mbaũ-ini nigetha bururi uhone. Uthuthuria wa ngatheti ya Nation tugithie page 2 urona ni ati anake acio muronire tauni makuite miuthi nyahunyo na mahiga were recruited from different city estates
marumite matura matiganite magoko Nairobi na ingi ao Njoroge marumire goko gwetagwo Dagoretti North na muno Kawangware ira rucini rwa tene ni maracemanirie kinywero-ini kimwe kia maguta ki Valley Road na o mundu aranengero ciringi 2,000 we ne gatheti ya Nation imenyete nora ugire nora mahe nora ngiri cigirire imire ku matihotete gutwira no tugithoma tohota kumenya o mundu araneo ciringi 2,000 na mararutitwo Kawangware ni guku Dagoretti North nduthi iraiyurio maguta ndiyo nduthi yuraga na mbia cigana aracoka mundu araneo 2,000 maracoka marerwo atiriri muikoroke nginya town theinie na nduthi ne tironire nduthi icio video cieho muharuruke nginya town na no amena miuthi mena miuthi yao magikoroka town maroka makiugaga atiriri hatutakubali maandamano hii town tutigwitikiria mirurungano guku town ine ya Nairobi kwa mbere kuria marathire ni Moi Avenue maragicamania na rurungani bara iragia iguru na ndoigwa kurerwo atiri ngathiti irataririe kaiga atiriri ni mareraga borithi atiriri riu ikiaitia gas tathikiririe tathoma riri the third paragraph 1 2 3 from the third paragraph ya rugano ruothe 1 2 3 this unholy alliance from time to time they backed kahida jamba ici na miuthiri they were backing orders at anti-riot officers ni mareraga borithi na ndetako makoma instructing them to lob tear gas at the protesters, orders which the uniformed police obeyed. Borithi muthenya ira marathagwo ni goons. Andu aya mena nduthi na moka na mena miuthiri borithi me haha na ni arurungani aya makera borithi atiriri na backing ni gwikatia ni ta gukugirwo ni gwathwo kia hinya no ginya wike tupatia gas gaikia na kia gaikia na uniform. This was an holy alliance. Ni hena ciuria kwiyumiria cige maundu mariku na nikio rĩrĩa atiriri Kamau tondu Gen Z kana mundu rathi kururungana ni ona uria kuhana ri angariu ni kahinda gakomba gwiciria atiriri abetie guthie ki Njoroge tondu no narora wina gwati kuma kwi gun na kwina gwati nginya kuma kwi mwena uyu ungi tiga kumutara we ndikurika sorry tiga kumutara sorry kana tiga kumutara rekeke uria arona kwagiriire tuthi page 4 ndikwenda kuonania mbica ino ya mundu uyu urathitwo ndikwenda kuonania ni ndienda video ndiramiona ngaigua tha nyingi by then ni makorwo mari mahitia nginya niete ndita mandiko ya mohoro ndiagire kuonania mbica ya mundu we in distress na ti mahitia make imagine ciana ciake to ni kamuonaga cirie nguru cikaigaga atia andu ao haya na mundu cio muku ri ndakorwo na kanya kariri ga kwiyaririria riu ri ira duka nyingi ni cia hingo town ni undu wa ahuri page 4 ahuri biashara gwitigira kuiyuo niguo ungithie kuria Kimathi Street kurari kuhinge Kenyatta Avenue kurari kuhinge duka cia electronics haria Jamia Mosque marahinga Moi Avenue kurari kuhinge Tomboya Street kurari kuhinge akue Nairobi gatagati guothe kurari kuhinge tondu riri ni ugukihingura duka yaku weterere wuiyo no thukangirio indo niguo Eugene Kondo muhuri wa biashara aroria ira Nairobi gutina ruteka wera cio ni muthenya ungi woro guo kuri andu a biashara no menya andu a Nairobi ri mekaga guo o muthenya ri tondu menye rora Kamau ti June ti June na beheria thiko igiri irathire na thiguku soka beheria thiko igiri nyanya ithiaga na weekend tondu na Saturday gutikona andu town soka beheria ni ngiru no mate muthenya wa ira na kora tikamira rongano ni guthie na mbere andu a biashara ni maroria atiriri ithuĩ tutikire ko turute wira witu etiguo ithuĩ tureko inyo rongana itutirathira na inyo kurongana no ithuĩ ahuri a biashara ri Ndikanira understand ukamenya atiri bũrũri ũyũ witũ Kamau ri mundu ararũngana ena kihoto giake ya kururungana mundu uria urahura biashara ena right yake ya kuigura biashara yake mundu uroka Nairobi mihango engi ena right yake tondu bũrũri-inĩ witũ ithuothe ru tondu riri tureka undu umwe ukahinyiriria andu angi kuria Mombasa na ku page 5 andu ona ni maranyitirwo o magika maandamano ma gutetera Ojwang
one kihoto na family yao no Mombatha na Githumo ri mirurungano erari na thayo wa Nairobi urathukire ni undu wa andu mena miuthi Nairobi onakuo kurari na thayo ni anake acio ndio maratumirwo nu he maundu makinyaga uguo ni ithia ikarega mitheko na ikarega rika tuthie page 6 wone mbica reke tuone mbica kiundu ni giukaga gikare marika tuone mbica Njiri wa Karanja ni waoigire ni mbica ya page 6 irakoratuika atiriri mikora irari na kahinda kega muno ira Nairobi mikora reke ngwire iagagitie andu Nairobi Kamau we uguthia mihango yaku uguthia mihango yaku wena nduma na ruu wamba wacemania nao riu nduramenya kana ni arurungani kana ni mikora ciniri tuhire Njoroge kuri o thirikari ni ndoigua anake ni kuga atiriri ona thirikari ni iraiguo ni ndoigua anake ni kuga atiriri thirikari na andu aria yagire gukorwo ikira othe gutiro athikiriria ungi na kama guti kindu gia bata thino ta muoyo wa mundu in fact muoyo wa mundu niguo kindu kira kinene muno kiagire kwamba gu protect therefore you protect life and property muoyo ndugura tondu indo no tugike biashara no twake no tucokie muoyo ni wa bata ni wa Ngai hey we riu yora Andu ni arakarire kengwire. People are very mad. People are mad. People are livid. Nona kio kire gitagwo livid gia githungu. Andu mundu ararigwa atiriri. Riu taru wachoke twambe tuhoere aciarira mena anake na airetu aria metagwo Gen Z no amenya i riu arigwa mwana kwera kwera ni ngathi maandamano wacoka wona kira kironeka kia maandamano ri mwana kundu mwira ndagathi tondu ni kihoto giake kuruira bururi wake itiguo ukarigwo will you advise your child athie maandamano kana what will you tell your child we muciari riu urenda ha wari enta muciari we urita we muciari tondu no uria kuhana gutire maandamano marekeka na thayo guku Nairobi ithe makareherwo goons kana borithi bado ikamagagia ko gutire kundu kwao kwega anyway haya ntathie page 10 turugame page 10 Kamau page 10 turugame hanini page 10 ici ni cia siasa na kuratuika ati kwina Mount Kenya niyo iratongoria riri ici tuhe Njoroge rebellion ni kuga atiriri uregani wa Ruto ri uratongorio ni kuria Mount Kenya na kuratuika atiriri Mount Kenya ginya ni reciria te kurehe mundu umwe wao irugamie mundu umwe wao akahuranira gitura gia president na president ura wikuo Ruto andu ingi muno ni morite ciuria haha na gwacoka gatuika ati ni kureciririo president yota gucenjia kiama kana gucenjia kiama giki giake kia United Democratic Alliance Party kugia na kiama kingi maundu mangi mekirirwo ngatheti-ini no page ino ni uria wari mubunge wake gumo ni aritie haha nake gatio ni mageririe kwendia Ruto no ukira kwendia Raila na gukirema kugwa ati andu akirema maiko matuite itua ni hakorwo hari hinya kumacenjia na kumagarura uria mangenda kugarurwo haya icio ni cia siasa tuthie na mbere na page 12 haya tuhe icio page 12 nayo ri kuratika atiriri kwina thibitari makiria ma ngiri 1 iria itari irahota gukinyaniria mubango wa SHA na SHIF ni tondu wa riri ni tondu wa digital kana page 12 ya gatheti ya Nation ni tondu wa kindu kiretwo kwaga mitambo mikinyaniru kana horo wa technology na kuratika atiriri Kamau urathi thibitari ugakora mirango ni mihingure na kwira ndagitari no ndungithondekwo tondu ngeta ku register na ndungeta gukinyira utungata ni tondu wa mitambo kana technology yes nanyita i ndagiciona handeto icio cikujekera keha muno na kindu kingi tarukuratika atiriri the doors remain open wathi thibitari kwina no utungatwo no ndurakinyanirio utungata ni tondu wake wa
mutambo digital limbo ni ndirori atiri ona kwina thina wa mitambo ndukembe ugithondeke mundu tondu ugithondeka mitambo ri no guthondekwo thutha mutheri muyuragie information thutha-ini kama woke murwaru abe athondekwo gukora ati kwina thina wa mitambo iyo tondu across 5 Kenyan counties thousands of patients seeking dialysis, maternity care and other essential services have found themselves stranded. Iwanyita hii? We tudiete we page 14 yaikio ikagia rĩngĩ nĩ bara Israeli na Iran na no ĩgũtũhutia maguta no mekuongerereka wenama tondu rikura chikati riri nona haria nona kanyamu kara getagwo gacira kara kageragirwo ni meri getagwo Strait of Hormuz wakona i umenyeru ku no ngitikira kugeria meri yake hau kuhana uguo kuhana gacira kau kagereire Iran, Oman na United Arab Emirates gutiri ungegeria na menya maguta maingi maimaga muthenya ucio mokagira njira iyo uguo ri maguta ni goro mekugia ni undu wa bara no ya Israeli na Iran we inakani uri kunywa mai mahehu rucini niko uri kugaraigwa ni urafatara tumaĩ tuhiũ dia kinywa mai mahehu haya rĩu kũra tikati rĩrĩ business entities andũ arĩa makoragwo kũrĩa biacara kũrĩa Mombasa rĩ no mwĩhoko manyitĩrĩire matiĩ ũrĩa gũgũcoka kũhane na maroire Israeli na Iran na bara nĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria na nĩ ĩgũtũhutia na nĩ gũtũhutia na rĩu menye othe gũtirĩ mũndũ tarekinyĩra mwena wake na gũtirĩ mũndũ tarĩ na ndĩrakwĩra ũngĩũria bara ya Iran na Israel ona ĩrĩa yarĩ ya Russia na Ukraine ona ĩrĩa yarĩ ya Israel na Gaza kũringanaga ũroria ũ no nĩ hĩndĩ ciothe kwĩna ngaheha gũtikorwo mũndũ wĩ right gũtikorwo mũndũ wĩ wrong na tũrerwo haha ona irio nĩ ikũgĩa goro tondũ nĩ ciũkagĩra njĩra ĩyo irio nginya irio niko gya goro yes ni iria ciukagira bara iyo tondu kambuni iria ha mirigo iria igatirire ni iratiga kugereria njira mirigo njira iyo njira ya Red Sea kena thina munene muno indo ni ikugia goro Hormuz yes haya tuthite nigetha wone ni reke tuone cartoon page 16 cartoon page 16 ni undu wa mtoto wa mhadhiri na katuni gaka ri kama uri ni tare ndiraiga undu to ndikwenda kwamba kuga undu ri akenya ni mangenetie thikũ ici ni maramenya uria kurathie na kurora tu katuni gaka ni megukwira ni atia marona mwirore itanjira katuni gaka karakuthomithia atia kana karakwira atia he mundu wina nduthi na nduthi ni yandikitwo the National Police Service na rangi wa blue ni matitagwo Boys in Blue yes muthigaria na mucinga no he njamba ithatũ akuĩte ciena miuthi na kwaje imwe ragucia imwe ina kiraiko ina karaiko ni kiraiko kana ni karaiko ni bangi ni bangi aragucia na kwitwo ni borithi na kama uri na mucinga na kama uni ni gwenda gwikirwo watho ni gwenda gwikirwo watho wake horo wa nyamu ni rekirwo retwo mask ri mask yokite ni undu wa covid mask ni ratuma andu mahithanie na gwika maundu moru nginya mundu ena uniform ataiko ni homa wina yo thu tutigeta kwa certain kana ni homa ri mask urekira niki na tutigeta gwika atia tutigeta ko ascertain tuge ni homa afitha wa borithi kwendekera gwa tiriri angoro wi wira-ini ri pana va mask eni no tadora jabe dona he jabe mo iguthite ki mask haha kana ni materu digakorwo digatacoke haha matigakorwo ni materu tamana makara jawa meki Ndirona ga katuni ni kau mwirore igucia ni ona jabe mwe na mask ni mask kana ni materu tamaria mabuno asi no ni mask ena ya riu ndungimumenya wega nena miuthi riu ndungimenya no borithi muthigari uyu ena nduthi na ena mucinga menya muthigari uyu ni akoragwo na gikofia kiria giake tiguo koguo ni raithi muno kwaga kumumenya turekie neno tuthi gatagati ka ngathiti yo wambe tombe tuthomithie mu Kenya borithi agire kunyita atia katikati heki uria kiuritio kia how should the police conduct an arrest anyita kamau kwe watho ukoragwo gatiba article 48 ya law enforcement officers maundu macio mothe before an arrest can be made kana mundu tare arakunyita kana tare ranyitwo ni obitha borithi he maundu mamwe make watho magire gukorwo makinyanĩirio niguo wa mbere
no nginya guko kwandikitwo riboti ya mundu uthiete akauga ni ndira complain ni njikitwo na naigua a complaint report and witness statement are compiled in an investigation file ati gathie gaiga kama uni arahurire kana ni aradunyire na kandikwo kuria gwa borithi ito complainant report gugeko gakagya muthigari witagwo IO investigating officer uria responsible for documenting and collecting na corroborating evidence akamba akarora file ndo gacoka gatwarwo kwi office ya DPP mudanyitagwo ndogire kunyitwo gwo tagitono ni kwagirire ni complain da complain ire muthigari uria ayo arore kana complain icio ni irakinyaniria gikiro acoke file iyo amitware kwa DPP if the evidence meets the prosecutorial threshold na ndu manyite haha wega biũ aikoro kiria ndirathitangirwo kana we mwiroreri ndirathitangirwo ni gikinyanĩirie ikiro ri na wira ni wonania no thitwo ri rugo gatumwo thigari cia uka kunyita mego kunyita atia haya na magioka gukunyita ri magirie gukwariria anga ndu igua githungu na ndigua githweri igua gikuyu ri waririo gikuyu wirwo mahitia maku ni mariku yes ni twakugira yes tondu ni wikite no ni unite watho ukatuthie thero nigetha urokio igoti-ini etiguo no ndunginyitwo uguo tagitono ni mwitikirie muthigari kuthira kahinya kanini kanini muno the law permits the officer to use a reasonable amount of force reasonable amount of if the suspect does not comply ogoka kunyitwo regeri urefunjo ri resist arrest muthigari ni mwitikirie kuthira kahinya kani na kuhure tego no mundu guthagwo mutego kanyitwo nigetha wikirwo fingo kana one kahinya kanini muno nigetha agutwara igoti-ini ugacire tondu muthigari tiwe jaji muthigari ndangigucirithia Njoroge na tukanyona borithi ta ukona tukangaru courts borithi ndagi ukwira ni uhititie borithi agire ukwira ndakunyita ni undu wona ndakunyita tondu kama uni agite ona riwe wathi igoti-ini ni ugetetera itiguo one haya if the suspect resists arrest attempts to escape or the officer believes their life is in imminent danger once detained at a legally recognized facility watu arwo sero na sero ramenyekanire kuna sero tikondo guothe sero ti uhingirwo kanyumba-ini hau nja ti utwarwo ngurunga-ini wiragwo wi sero gazetted handu haramenyekana niha na ndukaigwo sero makiria mathaa 24 utarugamite mbaũ-ini koguo afisa ucio wa borithi ri agirie gutigirira ni wagira right ya gwitia wakiri waku ndaigua watwarwo sero niguo agire gwita wakiri wina right ya contact an advocate anyone else who can assist them na mundu wothe anyitwo Njoroge ri akoragwo ari innocent until proven guilty na uthikiririe ona wanyitwo agire gutwarwo warigirie information yaku yagirie kwandikwo ibuku-ini tagwo occurrence book ni yetagwo OB na yagirie kuonania ritwa riaku Kamau haria OB-ini address na the offense you have committed hakandikwo ni Njoroge namba yake ya thimu tondu niyo address thiku ici riu andu matihuthagira muno ihuthagira thimu na along with a unique tracking reference called the OB number nganyita ndanyita muno ngũkũigua muno as part of the detention process with kuria thini na reke andu mamenye ati mundu ne koragwo mugitire by the way watho ni ko gitirite mundu kaingi ni maabitha borithi maunaga watho na andu ringiriri gwitigira na kwaga kuria kihoto kiao by the way Kamau na kanja ndugaikare na andu athigari mikora thigari mikora ere rauna watho tathi pejio ngiwone kaundu turerwo tene andu ni metigagĩra borithi pejio gituma DN4 hau kianda pejio oka ino engi so roge wenge hau kianda once upon a time young men feared cops when you ririkanaga turi anake anini na kuria icagi-ini tuona ngari ya borithi tukora ihenya muno umuthi ni kumikora umuthi gutiri kura umuthi ona ni uroria muthigari ehe mwakuja kunishika nishike by the way andu matiretigira borithi reke wona mwiroreri hau ekianda ikoroke tu ni wone once upon a time young men na ni hindi iyo ni twirite andu aites ni sisi tometaga ma beast riu thiko ici tukagia riri higa nyumba iguru ndu makamenya thigari ni cioka ona kinya haria mwanyu wa njohi kana haria andu mathia mari anake
he mundu ni moigaga mundu mwe githugu nigetha ona thigari iria gaikia ihiga mukora umuthe thigari iroka igakora nginya guti mundu ratiga uria gwikaga Njoroge tani turikie na page riri na page 21 page 21 ndaigua mugambo wakwa no wacoka riu no wakunda tumai tuhio twega muno Siaya blogger find hena mundu mwe kuria Siaya ukoretwe blogger wira wake ni kwandika maundu Facebook na WhatsApp arakiandika ndeto cia gicambio arathitangwo mundu cio athitangwo ri arahurirwo fine ya ciringi milioni 3 na ngiri 300 reke njire mwiroreri nona defamation nona kuruma mundu online na guthukiria mundu ritwa ndungiohwo ndwagirire kuohwo ikoragwo compensation mundu athiaga igoti ni akoria atiriri Kamau ni aranjambirie Kamau ni aranumire defamation na libel nyingire kiria remedy yayo ni compensation riu aradirwo arihe ithatu arihe 3.3 million ni kiara ugite dikinyeta kahane kiara ugite bado no arerirwo arihe mbeca icio acoke afute ndumiriri icio gwa Facebook na WhatsApp namenya korati katiriri jaji araigire atiriri jaji ugwitwo Jacob Mkala araigire mundu ugwitwo Nyagundire ni arathukirio ritwa riake itagwo riri reputational reputation ni ritwa ni guthukirio ritwa na aracoka biashara yake kana maundu make ri marathukanio marathukanga ni undu wa maundu macio ino menya mundu cio arerirwo atia we arerirwo urihe milioni 3 na ngiri 300 warikio guo wandike apology umuhera ucoke wethe post icio ciothe watumire WhatsApp na Facebook ucifute riu ona kangikoneka ringi tuge ringi ni wagatumire mundu wikuna ungi wikuna wethane na andu acio tigire ni wacifuta ingikoneka no karutunga we no menya ndikite ingikoneka kinyagio no menya ndikite atia Facebook the case arose from a Facebook post where Mr. Ochieng shared Mr. Nyagudi's image with the caption ugekira bicha ya Kamau na tumandiko ukaga atiri let us pray for Siaya Public Board CEO Wilfred Nyagudi this Palm Sunday ati ahoerwo muthenya uria wari wa kiumia kia makindu arahoerwo ni undu wake hihi rikuragituika atiriri that post damaged his professional standing exposed him to ridicule konyorurio undermining public confidence in his leadership na utomando maje kuona tari mundu muru koguo Njoroge mundu angigwikira ati takatuni andike kaundu na bathe na andu ni megutonga na defamation defamation andu matie defamation kuga ati ni tugithoma ndatigwite na tikwigana ri tugithoma media kindu kia mbere tuthomithagio ni media law and defamation ikoragwo ho na watho one gucambia mundu taru mundu ajekire kabisha gakwa andike tundu hau gotine ona amwe marega guthito tondu ni uroneka kaingi mundu ndohagwo ni arihe taruka mau gikoro na biashara yaku mundu akiathukie biashara yaku na njira ya kumithukiria ritwa ri ni uguthio thitange na ni ekurihwo na George na kwe andu matongete ni ndu wa guthukirio ritwa guku Kenya naguo Njoroge reke tukinyie gatheti ino hau tondu thaa imwe ni cia kinya mwarimu ria wathomithirie media law and ethics ri anjiririe atiriri kuri ateti amwe matongete na ndikomagweta hatonde kimoni twakionagio na tukonio matongete na ndio manya utiari social media ni gatheti kandika story yake ukiandika kaundu ka mundu kamenya mundu ucio ti andu kwendete macira bete kama kwendete macira ati kama ungitia wandike kaundu gakwa koruha ni wanuma ni nguhete rutha ni numa ukaja ungi numa ni undu wa wira nduranuma ni maundu makwa personally you can continue no kuri andu ungimuruma tha ici wakiri ona ni ngwika uguo tondu ndakiona kwina mbia defamation ino tonga ni ndirelirwo if you cannot stand the heat get out of the kitchen ni ne ngorumwo na njitikire ano muno ngiko uranumwo kinunga ni unge wani defamure ni ngo ndagitonga ndagitura mbia ni mundu ni taru thaici Njoroge unume nguthitanga ndiho milioni 5 ndikire sawa ninge unge noge ni ndingiruma na imagine andu ana makurumite umathite o mundu ero akuna 5 kwa mwaka ucio milioni kibau ni reke ngude tumae tuhio ne nguguthita mundu akuruma to ndagikinya hari uri ni riu anda kunuma ri it's okay ninge riu Kenya ri reke gicambio kiu ndona ni biashara kauna ndiroya ate irumi na gicambio no ihe mundu mbia riu tiere ndakimenya ate kurumwo na gucambio no gukuhe mbeca just leave it acha urarivuneke tena ndeciragia ati gutwara mundu cira-ini na uri ho bici arafu
ni akire jaga eka mundu arie Acha, nona bana. kindu kimwe kira hill bururi by the tucoke on a very serious note na ni ndiraria ndita Njoroge haha tita mwandiko ri ndega atiriri nona ugu andu mayaragia mundu akeiturura na akarumana akeyaria undu ucio ni nina nindaga tension take nguri kiuria Njoroge urutete wira miaka mingi right if you na kugiginya na kuingi na guthoma kuingi haya ukaiga biashara yaku na kugiginya na kuingi na thina muingi wanagerera retiguo yani ugereire miaka mingi ya kugiginyana ona ndora mena biashara na wira ucoke maundu mau mothe o achievete na miaka yo yothe ya thina muingi mundu aguthukiria na kwandika no ngiraga ku escalate na gugucambia no ndira magucambagia to ni rama he time kana ni reka atiriri ni rama cokeria na mahetia ni kugerithia mundu ucio ngero no kumutora igoti ni amaratwara na igoti ni mareka wega tondu no guo kwagireire mundu ni twara mundu igoti ni jaji atue itua ria mundu uyu ri ni uturitwo ni maundu maria aroiga maku Njoroge ni icagi ni uria gwicambanio gicambanio kingiigirirwo iguru ndakwira atiriri watuiria mundu ucio gucambagia ri ndakwira araguca ungera kugwa level yake ri gukorwo ikuru kuraihu muno mu bloke mu tiga kumuhe kanya tiga reke athina mbena gucambania ni agathia noge no ameria raici no igua ruo na ni uturagwo Kamau angeria raici ati ni uraigua ruo ni gucambia na ngoigua ta tungiacokera he karugano kehogokire hindi ngunywete mai mahehu kariko kare ga siasa coke page 10 na tuenda ikaigire coke ho coka ho tiga ucoka ho akero hitoka to ne ruhitokire aya sawa tugucokerera ngatheti ya The Standard ire ta borithi kila police Kamau kanwa kara kaima gacigo cia kumiriria mundu kuhe mundu cigo njega ri noko karumanaga na noko gacambanagia na noko gatugagiria ni undu wa kwimenya na ngamenya ati no ngwire kigo giguture ri nikiona ari mutukirega kuga maundu mwe kana tugika maundu mamwe ti ati tutingihota kumauga ti tutingihota kurumana ati wanu mangurume wajambia ngucambie wajikati ngucambie ni ngwira Kenya ati let's learn how to heal the country reke twanjie gwiciria uhoro wa bururi uyu ni witu ithuothe bururi uyu witu ngihia tukuhira kuo andu angi meriragiria riri wa bururi witu wa Kenya we might not see it today tondu tuthi twathie kundu ta Sudan South Sudan kana Sudan ona thaisi gutiri kwagia thayu ati iguaga ati muraikara thayo ndonire mundu randumeire ga video ekuria Israel to waja arandumagira kanjira atiriri waja wa maura arandumagira ati muratengera handaki ne nona gitagwo safe house igo kuria bomu yaikio muramba kutengerio mukehithe ugicoka gakora nayo nyumba ni thingithirio tondu bado na bomu yo yoka kuria guikarite bado nakuo ni kwagagio yani ukaria rais mathina mane me maburi mangi ukagereka tuikare na thayo uria twina guo no tumenyerere ati thirikari nayo imenye ati a Kenya aria mathagwo na njira ya kwirwo ni mahetukirwo ni mahinda Kamau thirikari imenye atiriri mukenya uria wikuo thaici tu akwirwo wika aca tuthi gatheti-ini The Standard kila police mekira bica iranjikira kiha kingi muno mundu muoyo akiumirirwo ni borithi akirathwo ni borithi na agwite na nona muthigari uyu ri wina gakufia na mundu arendagia mask arari mundu wa biashara ni mask arendagia but a rogue police officer muthigari muregenyuku arahura mundu rithathi o ati gatheti arauga atiriri mundu uyu ari thibitari akirwira muoyo wake na ona ngiuma thibitari kuringana uria gatheti yandikite maisha make ni maracenjirie matigacoka uria marari mundu tarogitete thigari mundu urerutagira wira wake mundu urarugamite atari na uru ndarari na muthi kana ihiga no arokire ahuritwo rithathi ne borithi ikimucinga giki ni kiriku mucinga ni ndi ndawona mwiro ni ndona kimucinga ta giki mucinga ni no nyende kumenya mucinga to ni ndirona borithi na mucinga to wina ka kiraga bata turuturu ona ungithikiria ka video ni uraigwa tare kimuturiro riu Njoroge ri kiuria kiria kirorio haha ni riri thengio kwi Ngai ni kuhe mugambo ni ajokeria kiuria kiria kirorio haha ni riri kadeno nikirekite na nona ndiri maandamano-ini tara ithirona aratake marariraga marauga video rakimiona mwiroreri ndirendaga aratake marariraga makiuragia atiriri what will his mother
wife and children be told. Na nä aramenyekire rä twa aretwo Boniface Kariuki na Boniface Kariuki akoretwo mwendia wa mask wa nä andå a moråragi ndo taåni kwa ihinda iraya nä wa marä Njoroge tå thiä page 4 taåni ya Nairobi ĩraingĩrire mĩkora ĩtahana na ngathĩti ĩratũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano mangĩ merĩga Governor wa Nairobi etagwo atia Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ augire atĩrĩrĩ Mwangora iteharĩirie hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakorwo ndĩharĩirie geriai rĩngĩ geriai githĩ mũtũganĩre mũgoka nĩ mũgoka nĩ mũgangora rĩu nĩ tũcoke tũrore nako Kamau ambe ũtige hanini wa gĩthĩnji atĩ moiga nĩ mũkwanjĩrĩria holiday ya gũcina Nairobi twĩ kuo acha hena mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ president atwĩrire Farouk ni mtu mdogo sana eti president oigire nisema Farouk ule mtu mdogo sana alafu araiga atia Farouk Kibet ũrĩa ngathĩti rũga nĩ personal assistant wa president onake no arutire mũkaana akĩra governor wa Nairobi Sakaja thiĩ na mbere na kũgitĩra taũni ya Nairobi bũrũri ũgũgĩcinwo twĩkuo tũkĩonaga nĩkĩ mtandĩkato tabĩtĩũria atĩrĩrĩ Kamau mĩrũrũngano nĩ ĩracũngĩrĩirio nĩkĩ nĩ tũkugĩte Njoroge be tiga hanini nĩ tũkugĩte marateta nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Ojwang magateta nĩ tondũ wa Lagat kwĩyeheria handũ ha gũtiga wĩra na angĩ no marahũra thirikari ambe ũrũgamio hau tondũ anake acio mararĩ na mĩũthĩ na nyahunyo maruta wĩra ũrĩa mararutire rĩ maracokire kũgerera harĩa City Hall City Hall ĩko wabici yao kwa governor makiugaga igwe makiugaga Sakaja tumelida jiji hatuwaogopi wakuje sasa amena aduthi anake acio mena aduthi marahĩtũkĩire nja wa City Hall makiugaga igwe Sakaja tumelida jiji hatuwaogopi wakuje sasa koguo rĩ aiko tũgũthi na mĩario ĩyo rĩ nĩ twamenya goons mararehetwo nũ ĩtiguo acha ndirĩ ndĩramenya mararehetwo nũ hakwa niĩ ndiĩ ndĩramenya bado sijajua haya no nĩ marathire nja ya wabici ya City Hall na ndoria nũ ũkoragwo City Hall makiugaga igwe nĩ kuga atĩa igwe nĩ tarĩrĩ nĩ takiuga ya gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ta gũkwĩra nĩ wĩkĩte wega kana nĩ ta gũkũinamĩria tumelida jiji hatuwaogopi wakuje sasa hena mũndũ ũrahũrirwo mũndũ mũtetagĩra ihoto cia andũ nĩ ũmwe mũndũ ihoto taga kuona wĩtagwo Hussein Khalid ndamuona CEO wa Voco Africa nĩ arahũrirwo mũirĩtu wĩtagwo Hanifa Eden onake no arahũrirwo rĩu na njĩra nguhĩ kũratuka marahũrirwo nĩ state sanctioned militia anake acio mararĩ na mĩũthĩ nĩo marokire ũthũki maandamano mararĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩambĩrĩria chairman wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi nĩ arakomithĩtie ũhoro ũcio wothe na arauga nĩ mũmaku nĩ ũndũ wa abuse of power nĩ kũhũthĩra hinya nĩ thirikari kũhũthĩra hinya wayo ũrĩa gũtagĩrĩire Boniface Kariuki nĩ ũcio tuona hau ũrahũrirwo rithathi akoretwo endagia chain kana maski ya na andũ nĩ mamwe na mamwĩtaga Ali na maroiga nĩ hawona Ali nĩguonete news-inĩ citũ ngathĩti ĩrauga etagwo Kariuki Boniface Kariuki nĩ mamwĩkaga atĩ nĩ mamũtuĩte rĩtwa nĩ mamũĩ andũ nĩ mamũĩ nĩ maramũtarĩria na nĩguo gwĩkwo maandamano mangĩ ũmũthĩ nĩguo kũrerwo magwĩtia kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũrarathirwo ira rĩu kwĩna kĩhoto kĩa Ojwang na rĩu kĩhoto gĩa Kariuki na andũ aya mararũrũngana maraigire atĩrĩrĩ ona mũthĩ nĩ megũcoka mĩrũrũngano-inĩ andũ acio mũronire na mĩũthĩ maraumĩte itũra rĩtagwo Kawangware na Kangemi
na maranyuire maguta Valley Road na wanjira ni maraguthagwo kanyamu 2,000 wacoka nduthi ikaiyũrio maguta na marikia ni maracokire maragera haria office-inĩ ya governor marauga igwe tumerida jiji na maroimite Kawangware na Kangemi niwe Kawangware ndikuwe Kangemi ona kwe ndikuwe nikuo maroimite. Haya rĩu ũthikĩrĩrie ũngĩthi page 6 na page 7 na page 8 rĩ page 6 na 7 nĩ andũ arĩa manyitĩtwo na horo cio wa maũndũ macio ma mũthenya wa ira rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ kaicero citu cia borithi ciatuĩkire andũ makuagĩre kuo we tareke ngwĩre ũrĩa tũrerirwo nĩ George Natembea who is a seasoned security officer na nĩ governor wako nĩ wa kũrĩa Trans Nzoia nĩ wona Njoroge thirikari mũngĩhĩtania nayo ũnyitwo thĩinĩ wa cero kwĩ andũ matũmagwo moke to assault you sexually ũngĩkio thero thirikari ikenda gũ punish ũtũmagĩrwo ithuri kana nyanake wĩ kũu cero ndũkanende gũikio thĩinĩ magakũhahama kĩmwĩrĩ tarĩu MP ũyũ wĩtagwo wa Emurua Dikia Johana Ng'eno ateithirio nĩ governor Natembea hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arĩ regional kĩrĩa commander tondũ gwatuĩkĩte aikũnyitwo ikio cero aikĩrio imũndũ nĩ kwa andũ matarĩ magigi nonaga andũ mehonaga mundu ena rurema na gũkũ rũngĩ na gũkũ one ena sticker maitho nĩ matune one na tienda ndũkaingĩre andũ maitho matune yani mundu iho ndari ũndũ atĩ kĩũndũ atangĩka wathiĩ cero na wĩthũ ya bori ya thirikari ũkagirio mũndũ ũcio igakohahama kimwĩrĩ kwaja wĩ mũndũ rũme I have been in government for many years only Natembea urauga and when the state want to punish you or to punish someone without evidence they throw you into a police cell with hardened criminals posing a suspect adurahoro rura waikio thero ri ndukuhurwo ni borithi koguo ndungithitanga borithi wahurwo ni andu aria wakora ni oho aria angi wakora na maikitio kuu deliberately nigetha makuhahame makunyarire we mundu rume ukarutu ukutu ucio mubuto ni mundu cie kuu wahamwo kimwira Njoroge katakiri horo mucafu muno kiundu kiuru ndikanirwo na mundu agika kiundu karigo uyu no mundu weko ni uko andu matari magigi matari thithi wondu rugu kwega niku ucio ni mundu waturite borithi ni mundu waturite thirikari-inĩ for so many years na arauga niguo gwikagwo tabe ujire atire kama who is the state ni bururi wajire kuri state na kuri government state ni bururi tariu Kenya ni state government yukaga igithiaga government ni thirikari ruteno ekuo na ni yukaga negathie thirikari ciuka igithia ya muthungu ni yathire ya Kenyatta ni yathirire ya Moi ni yathire ya Kibaki ni yathire ya Uhuru ni irathire ruto na thirikari ya Ruto na no irithio nayo ndigutura no state iri oho bururi nduthiraga bururi ni wa gutura tene na tene no thirikari ci gutura icenjagio so state irutaga na the government of the day niguo state no eti ithue bururi na andu no na maundu maya ona mangai when the state want to punish someone hedera bururi era kuherithia mundu urenda gukunya state hedera bururi urenda gukunya Kamau haya hau kianda ri kuratika ati andu acio marekaga maundu macio mothe borithi meroreire ni tukugetete ngathiti ya Nation borithi matira na thina ati andu mena miuthi nginya ni ithu twena nginya kundu marathaga borithi makera borithi atiriri riu maikiritia ngazi riu ni sawa borithi matira na thina na andu acio na nomya githaga thagaini kiu gikitia ngazi andu ni matharurukanaga wathi wakora wagwa karaini kao thimu nduri bia nduri ugutunywo kira kindu no kai maanda mano me hadharai tariu mundu ha witagwo Collins Barasa ni murangiri wa nduka imwe yendagia computer iraingĩrirwo arahũrwo na iraiywo ira ngari cia matatu kũringana na chairman wa Oreto Karagacha nĩ irateire biashara 40%. Haya ũndũ ũngĩ ndĩracokire kuona tia gas nĩ cokete gũikio kagwa matatu thĩinĩ ta imagine mwe matatu thĩinĩ muka tia gas ĩkaingĩra kũu. Haya page 7 rĩ he mwanake ũretwo Daniel Mwangi ũroragirwo kũrĩa Naikuru nĩ borithi maabithaa mũgwanja nĩo arona a borithi aya menjera me Kenya nĩo moragire Mwangi. They are suspects no tutigiwa nĩ ororagire we suspect. Haya nĩ marakinyira igoti-inĩ rugama page 8 tondũ he kĩũria ngathĩti ĩno ĩroria President William Ruto kweri niwe we in charge kana nĩ arathana mũnene tondũ kũratuĩka nĩ ahete arata ake hinya mũingĩ mũno andũ me hakuhĩ nake arĩa mamũkuhĩrĩirie
athuthuria amado marauga the president has delegated too much power to his close allies. Aratekwo hakuhe president ni mahete hinya nigo gatheti irauga na marauga ati wa mahe hinya ucio ni marakwagagia na magaguthukiria bururi nikio nginya kurorio niwe urathana kana nio riu rerwo wike wega muthamaki wike toria Kibaki ekire he handu akinyire Kibaki akingata arata ake akirehe bureaucrats na technocrats ataramu andu mohigiriire mundu no riekaga akiheria arata ake akirehe andu mohigiriire na wira wao akimahe wira bururi ugikura. President yeheria arata acio aku ni marathukia bururi ni maraguthukiria ona ritwa riaku ni marakuhakithia ndoro munene wa bururi andu acio makurigiceirie mateheraga hari uri tondu kuratika they are your close allies but they are wielding so much power they have become rogue. In fact, they are issuing direct orders to the police. Jeroga niwe ogekoi mundu wa munene wira borithi undu ni mekuigua. Tondu waga ri. Na nijugagira tha borithi tondu borithi arega kuga ni mapanishagwo nao. Tau ndonire mundu umwe na ni kapija tu mahuritwo na mundu agitutija nayo. Ati ndurona ni turikaraga nake thi turi anake. Na kwendu matengera muno haria president ari kana nene ya kahurwo bica nake. Nigetha uke gutunyarira na bica iyo matura-ini. Cheza na mimi kotarona onenie. Ndurona twahurirwo bica nake ni utukirianira. Akendia gwa matura-ini. Andu makamutigira agathia kira borithi ni murona mutinjui ni uyu. Nini riwe muthigari ni ugwitigira tondu angikwa mundu makiriaga na munene ri na ni waigwa wa mukararia kwa wiki abu no tumo marusabiti kana moyare ri kana twarwo gwitagwa tia guku kimukuru kihothiga tumagwo Suguta vai Suguta no ni ugwitigira mundu akakura tutakupeleka Suguta. Haya die page 9 kogwa muthamaki hena andu maraguthukiria me hakuhe nawe andu acio menyore ogwika nao. Page 9 no arikana mubunge wirega kuragwo witagwo Ong'ondo Were wa kuria Kasipul riu kwina andu atatu makinyetio igoti-ini na muthenya wira niguo riu marathitangirwo na njuragano na kuratika umwe niwe witagwo Shigari no wari mwene ngari ire yaimaga MP thutha kuma bunge no waririkana nake Odhiambo ri no uronekire na mucinga uria warathire Ong'ondo Were Daka borithi mangenda wika uthuthuria no maurikie na ihenya. Oyo maurikie haraka na njamba cia igoti-ini icio. Riu me igoti-ini ni maraimirwo bodi meguthi na mbere gwikara Kenya. Turekerie hau gatheti nigetha tukorwo na mundu gwitwo ni reke turekerie hau tondu ndiri na maundu maingi nigetha beruga me page 10 hanini Kamau thie page 10 hanini ya the kana ya the Standard page 10 umuthi ri ategoria akuma Githumo matongoretio ni governor wa hau Kianda nimeuka State House kwaria na president nanyita ate atongoria kuma Githumo matongoretio ni governor wa gwitwa Anyang'i Nyong'o professor nimeguka thingira wa iria gigucira cia maendeleo na president na maraiga it is a consultative meeting between the president and elected leaders from Kisumu County. Nanyita? Now, this comes 2 weeks after Siaya leaders, led by Governor James Orengo, visited the State House for a similar cause. Governor Nyong'o recently praised President Ruto after a joint visit with ODM leader Raila Odinga to Kisumu. Akiuga ati niyo turning point ya kurehe maendeleo na kuithania bururi. Ejoria ri. Oria. Nuri urona delegation ya Mount Kenya leaders magithie State House mathiaga leaders nijirigita kuona governors nijirigita kuona ni ndirona waini goko gwito koretwo waini uri urona governor wa Kona athite State House MCs akuna mathite State House tondu riu turona MC urona magavana ma Nyanza maratinda magitwo State House magavana ma Eastern maretwo State House wa Njoroge a Nairobi ni metitwo no Gikuyu kiretwo aini kana mutionete uguo katwikona ni turona Kamau atongoria itu maraga gwitwo niki atongoria ria twathurire please note mundu igete-ini twaheire kura uguo twathurire o maraga gwitwo niki atire twacokereria thithakaire gatari kora kini kiuria kiega muno Kamau na mundu ungicokia no mu Kenya kana atongoria acio kiria ni gukorwo na mundu witwo wakiri John Kagucia ni mubunge wa kundu gwitagwo riri Mukurwe-ini tukira maundu ma megi uhoro wa uria bururi urathi na mbere na uria kuhana bururi-ini
na no ngumuhe kanya acokie ciuria cia andu ake akuma kuria Mukurweini. Na niĩ wona mwarĩkia rĩ ndigũka gũtirĩ hainoro rũcinĩ tũkorwo na Martin Kamau na Wanjiko wa Kariuki a Farmwood Ventures matwĩre atĩrĩrĩ indo njega rĩ itigarĩire kũ na tũkũgũra atĩa na nĩkĩ gĩgũtũma tũgũre kuo nĩguo ithaa rĩa gũtiriha tabarĩra inoro rũcinĩ. Asante ketukinyia hau Njoroge. Asante sana kuda tumai nĩũndũ wa mũgambo. Okay.